thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩrĩrĩmbũ. Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ harĩa hothe ũrĩ. Karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya Inooro rũcinĩ. Nĩ mwarĩkia kwaria maũndũ megiĩ ũteti na tũtigũrĩkĩrĩria ũteti biũ tondũ no tũgũkĩhutia ũteti ona tondũ kũrehe mũteti ũngĩgeria kũmũtunya kaũndũ ga ũteti no arĩrega. Thĩinĩ wa studio twĩna MCA wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩnyona. Kĩnyona nĩ kũrĩa Kĩgumo, Kĩgumo ĩ kũrĩa Mũrang'a. Na mũrakenya Mũrang'a ũrĩa nĩwe ra dominate headlines nĩ ũndũ wa maũndũ magĩtiganĩte. No ngũmũria kĩu kĩa kũrĩa Mũrang'a. No mũno kĩrĩa ndĩratwarĩire nĩ ũhoro wa mũgambo wa andũ ethĩ. Andũ ethĩ marenda kĩ, andũ ethĩ marauga atĩa, nĩkĩ kĩratũma, nĩkĩ kĩrakũgia wĩ mũndũ mwĩthĩ? Ndũmĩra kĩũria gĩaku. Kwanja harĩa YouTube ndona twĩ live, ũtũtũmĩre kĩũria gĩaku nĩgetha tũhote gũkinyĩria waheshimu aya. Na kĩũria gĩothe ũrenda kwaria wĩitũrũre hau nĩgetha kĩũria gĩaku gĩgakamũkinyĩra. Atĩ ona ĩkonde kũta gwĩcokia ũmũthĩ no egũkĩona akĩrorera rita nĩgetha amenye mũrauga atĩa na feelings cianyu makĩria mũrĩ andũ ethĩ. Thĩinĩ wa studio tũgwenda ndakwĩra twĩna MCA wa kũrĩa Kĩnyona nowe deputy majority leader kũu kaunti-inĩ kana thirikari ya kaunti ya Mũrang'a etagwo Liz Muthoni wa Mbogua. Nĩwe twĩnake gũkũ thĩinĩ wa studio. Nyambe ndĩmũnyite ũgeni kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno githĩ. Na tũtionanĩte mwaka ũyũ? Happy New Year. Happy New Year. Tũtionanĩte ona kwa mweri nĩ gũthira ũrathira no mwaka no mwerũ. Nĩguo. Na nĩ mwaka mwega na nĩ ngwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra njũke o rĩngĩ mwaka-inĩ ũyũ wĩ mwerũ nĩgetha tũhote kwaranĩria na gũkĩarĩria andũ aitũ na gũteithania. Thank you. Kwĩna maũndũ maingĩ mũno mareyumĩria na makĩria tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria makĩria megiĩ kwanyu Mũrang'a. Nĩ njũĩ maũndũ maya nĩ marathio ateti othe maroka hande tũramoria. Kwanyu Mũrang'a nĩ kũratuĩka kwĩna maũndũ maingĩ mũno matiganĩte atĩ he ũndũ inyuĩ andũ a Mũrang'a mũrenda andũ angĩ akaunti ici ingĩ mararigwo ta tareke njigue woni waku mũndũ ũgwĩtwo Liz makĩria wĩgiĩ ũhoro wa direction ĩkoretwo gatagatĩ ka deputy president na ũrũgamĩrĩri kamĩtĩ ya budget kũrĩa na nowe mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro. Wa mbere nĩ gũcokeria Ngai ngatho na kuga nĩ wega nĩ gũkorwo njiarĩirwo Mũrang'a county no ngĩigua itũra rĩkũgwetwo nĩ kuonania itũra rĩu nĩ irathime noguo andũ maragweta ũhoro wa Mũrang'a county makagweta ũhoro wa mwana witũ Ndĩndĩ Nyoro. Ningĩamba gũcokeria Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro ngatho mũno tondũ Ndĩndĩ nĩ arutĩte wĩra mwega mũno, nĩ akoretwo akĩonereria kĩega. The last time donire ajumbe mathiĩte kwĩrorera miradi yake na kwĩrorera utongoria mwega atongoretie. Koguo ndeto ici ingĩ cirario niĩ ta MCA kana deputy leader of majority ndirĩ ndiretwo nĩ Ndĩndĩ kando akanjĩra maya nĩmo meciria makwa kana ũũ nĩguo ndĩreciria na koguo niĩ ndĩramũhe gĩtĩo gĩa gũkorwo mũheshimiwa mũmbunge wa Kĩharũ, mũmbunge ũraruta wĩra mwega na twaringa neighbor aitũ nĩ a Nyĩrĩ na mũriganio ũkĩrĩtha na koguo twĩna deputy president ũrĩa nĩwe mũnini wa bũrũri na nĩ mwana witũ nĩ baba witũ na nĩ mũthuri mwega nake no athurirwo na twathurirwo niĩ ta niĩ ndĩ wa kĩama kĩa UDA na hĩndĩ twathurirwo nĩ twaugire tũkwenda gũtungatĩra thirikari na koguo ingiuga ihinda-inĩ rĩrĩ twĩna deputy president na nĩwe Rigathi wa Gachagua na nĩ akoretwo agĩkĩruta wĩra ũrĩa arahota. Mũndũ angĩambĩrĩria ihenya ũthiaga ũkĩongagĩrĩra speed ũthiaga ũgĩbangaga na koguo nĩ ũrĩa ingĩhoya nĩ maige maũndũ mau thĩ andũ arĩa mararia tũtiramenya mũgambo ũyũ ũroka umĩte kũ na ningĩ andũ aitũ no wega gũkĩũria mũgambo ũyũ nĩ wa Ngai kana nĩ wa ngoma. Number 1 mũndũ no oke arie amũteithie mũndũ no oke arie athũkie na tondũ nĩ tũkwenda kũrera njamba nini Ndĩndĩ gũkorwo akĩgwetwo ti mahĩtia tondũ no twende ona andũ anini magagĩkũra no ihinda-inĩ rĩrĩ no wega gũkĩmenya twĩna deputy president na koguo ũrĩa ingĩhoya andũ nĩ gũthikĩrĩria na gwathĩkĩra thirikari ĩrĩa ĩho nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ingĩkena andũ mangĩthiĩ na mbere gũka kwĩ Ndĩndĩ kuona wĩra ũrĩa ũrutĩtwo nĩgetha atĩ ndũĩ kwĩragwo atĩrĩrĩ nĩ hiti ciaragwo kururia ũtũkie thoguo. Ndĩndĩ angĩkĩkururia kuma harĩ ũrĩa wĩho akururia ihinda rĩngĩ gakinya gũkorwo kwĩna wega wa Ngai ndũgetiria. Number 2 maũndũ-inĩ mothe no anja kwaria nĩ hanja gũkira nĩ hanja nĩ ngwĩra Gĩkũyũ gitũ nĩ wega twĩyũrie kana tũngĩkira no tũgĩe anja njegega kana tũngĩambĩrĩria kwanĩrĩra rĩ tũngĩthiĩ atĩa he nyamũ yaikĩirio mũnyongoro na gũkĩigwo gacui mwena ũyũ na gaka mwena ũyũ sikirwa cigucanĩre nyamũ ĩrĩa yaikĩtie yona ũrĩa magucanĩirie rĩ yoire mũnyongoro ĩkiuga nĩ mwarũa mũno reke njoe mũnyongoro koguo no wega andũ aitũ mwĩyũrie tũngĩambĩrĩria gwĩka ũguo rĩ kwĩ mũndũ ũngĩkira uge nĩ mũrũire mũno
aguneke arorie kiongo mweno ngi koguo andu macire na ugi andu macire memenyereire Njoroge ujitikiria ndagika imwe tondu ndi mukristiano he mundu witagwo Daudi na Daudi ari na kanso yake na gukinya handu andu amwe magithi kwi Absalom na makiambiriria kuga uria maundu maikarite Daudi tondu andu aria mari nao na ni waigite kanso nene kwagia na andu magarurania maundu mabire gucirari Daudi ni athire kwi Ngai na ruo runene muno akiuga Mwathani ndaguthaitha kanso ino umetwe yorimu onokorwo mararia maundu mama na tondu ndakuhoya Ngai matuike maundu morimu ni ndahoya agikuyu aitu na andu a Mount Kenya na andu a Central mwetigire tutikae kuoneka twirwo maundu maitu maria turaria ne morimu reke twimenyerere na tuthuthanire ithuothe umwe witu agunekete ni tugunekete na season na mahinda na mathaa ciumanaga kwi Ngai kwa undu ria Ngai enda ugakinyira kana wekire urenda ihinda ria kinya ni ukagia thengi no acoke kiria kiu wega na kuringana na uhoti waku reke tuingire riu maundu megie wi muiritu munini kana wi mundu mbeu njithi na kuna maundu mengi no makoretwo makioneka megie mbeu njithi airitu anini marathi university muciari agakorwo naguo ndaramenyera guguthie woka kwanyu anake akwanyu matiri na mawira mwita county ya Murang'a kana mwita atongoria MCAs ni murakuhiriria wananchi akawa na njira nguhe muno ene muramakuhiriria muno nginya haria mari niki twagirire gwika one gwicirio ona tungirora gatheti-ini na maundu maria makoretwo makiumira muno maritwa maingi ma ciana iria ithomagwo ni ciekwo uru kana ni ciona uru cikoragwo ci ciana cia ruriri rwitu na koguo twina ihinda ria kwamba kwiyuria ni ha twateire njira niki giki kiraria kingi na ni undu mwe ingiuga ni ati ciana ici citu muno andu maroraganagira muthuri na mutumia rurugano ni rugarurukite ru ni airetu anini mambiriria kuragwo na ngirora ngona atiriri tucoke o haria thutha andu he maroragana muno ri ona tikari a Kenya ni andu aria mokite makaingira kauga atiriri kwina gathina na ru ni kuranirirwo ati Kenya mundu no aingire atari na visa koguo no ke aingire na atweke muikari wa Kenya ona atakumenyeka woka wi muceri woka wi na kwi no tondu ona nduri visa weti uri no woka waingira bururi wa Kenya ningi ugondo wa mbere nigetha tumenyerere na tugitire ciana citu cia airetu tondu nao airetu thina uria menaguo ni kwenda muno na eragwo yenda muno ya kurarurira na koguo ni marenda muno na makioneka anake aitu ta mutari kindu murauma no mu Nigeria kana mundu ungi wa kuma na kuuma na mbeca ciake na ringi ni mbeca cia guthambia oka bururi-ini wa Kenya akamenya ni nguka kwananga ciana citu cia airetu njuge nigetha thi haria he Kenya uria twagirwo ni gwika ni ngwenda ciana citu cia airetu na aciari aitu mamenye tokuragana tu kwanoragano tondu ni mekukaranitie mucii uria njugire tukaigwa ati mwana ni arire mugate na tigwe kwagirwo kuria mundu arakara gutha mwana no aya ari maretirwo mbeca makoragwo koguo kwina igongona rikirite kuragana kuria turona na maitho ni ngiuga kwina magongona mararutwo na marongoreirie ciana citu na ciana citu ciretetwo na mbeca one andu mangikorwo makuingira bururi-ini uyu witu wa Kenya kuma haria rugongo nginya haria kianda ona thiini wa bururi wa Kenya ungirora endera kurorwa kwina revival ya kuhoera Kenya nie ni makaga na demokristiano na de mundu munini ndire muhunjia no na getio kinene muno twaranirie na twiranema tondu bururi ungiaga arori gatekeepers meragwa andu aria maikaraga haria kihingo-ini gia bururi ucio ni uthiaga ukainamana hindira tureka revival icio hindira turathi bururi-ini kana ofisi nene nginya cia bururi uyu urakora ahunjia akuma bururi ungi nio manengeretwo wathani uria munene muno nuranyita uria ndirauga acio nio mararehe revival muno Kenya acio nio me ofisi-ini iria nene muno Kenya na ndirauga ahunjia acio ni oru no ngori atiriri kagutari gatekeeper a Kenya gutire na hunjia nene a maithe maitu ma bururi a Kenya tareke Julia atiri imugithondeka watho mugi atiri mundu ayo tarwo ngorita kwanyu county ya Murang'a tarwo ngiri county nyingi cia Murang'a kana county nyingi cia Mount Kenya kuraga ndara marathambia ngari ni
andu akuma mabũrũri ma naja Burundi Rwanda na Nigeria onoke yuri atiriri kae andu aya wira utangirutwo ni anake agwitu tondu ndungithi bũrũri ungithi wanje kuruta wira ungirutwo ni andu acio kaingĩ urutaga wira utangirutwo ni andu a mabũrũri macio mutiri ndu mwatho mugikira ati mundu onoka guku angikoni biacara aroka kuhoya marua kwanyu county ri akeyonda kuheo marua atandika haya gukorwa keepers tugebereria hauri mokaga maingirite most of them maringiraga in the name of the Lord mokaga na kanitha okay. Aingi mokaga mokire kuhunja aingi mokaga megukite revival aingi mokaga megukite kwogo ni ngenda regulations cia bururi ucio hane atiriri 1 mundu akingira bururi wa Kenya ni agirirwo kwiyandikithia na kuga wathie ku ni thiete mabũrũri matiganite na wakinya thini wa kuria airport ciao nigetho witikirio go check in kuingira wabaga kuneana ID yaku ukorio wathie ku okoro wathie mukawa-ini ukonania evidence ya mukawa uri urihite na receipt na contacts cia mukawa ucio okoro ti mukawa-ini okoro rathie kwa mundu ugetio address kana muci uria wathie na namba ya mundu ucio no ahurirwo no guku bũrũri wa Kenya andu no kuingira maingiraga mathiete koguo ti mundu menyaga ngania ni araingirire hwae ni muragani araumire kwao ni oka bũrũri wa Kenya ni oka kuhingia mission na moka nio marathi makambiriria mawira mau mambiriria mawira mau kana okone mundu wigukwa establishire okambiriria wira okagandikite andu acio akwao na andu mangikingira makore itura ritari na ugitiri mwega ri mamenye ure mwikarite ri mundu agukuhofaniria ndoka akuhofanirie muthenya ucio ka athoma akahofaniria koguo ni ngiuga ni uhoro cio wa kuga andu moke matari na visa hihi ndio bũrũri ura benefit atia no ni ugwati munene muno hari ciana citu fair enough tereke na ndege marajuria kamutaraini na Sabina ciurire taru kono raro ka message ga karoka ri andu marajuria kamutaraini na Sabina ni mwana na muno na Sabina wanjiro wachage ngwiciria hindi ndoka ni njokagia kiugo kiuga Sabina ni ta mamu wakwa ni ta my elder sister na ni mentor wakwa tondu nie siasa ini darerwo ni Sabina dare pie wa Sabina na ni area MCA wake koguo no mutaraini whatsoever ore itwe tutitaraini rutiga ciari mangigitwira na nie matikiriho no ogwo twekorire tugaga tukirio sawa turute wira thengio muno haya riu retekete uri atirire ndingioka hana ndikuhe kanyaga kwari uhoro wakwa nyu kuria Kinyona kuri tuguthi hana ndaika kindu 15 uguo cia mwisho no reke ndi uri atirire muri tandu ethi ni ajenda iriku muratwara nginya bunge ni cia county ajenda irateithiriria mwana inchi cio kijana cio mudogo na mwiri cio munini ona makorwo na kindu gia kwinyitira nigetha atirire na tutikegete airetu ya marahenyo ni ndu akwenda bia uti mundu tendete bia ona ithu turi akorwo twina ni turi abatara besha ni ike mara marigie koria kutagirire kama ni gukwenda sorry githĩnjire gwenda gukwira undu umwe gutiri mundu tenete bia no thabari nene yambagia na ikinya riri rimwe ona ithu tugega kinya hau tukinyite tutiambiriirie ati na kuga tutiendete mbeca no twambiriirie haria thi muno nguga atiriri airetu ona makiguaga kwina mawira mareta no taruona county itu ya Murang'a ni turandika mbeu njithi ona taru kwina recruitment irekirwo last week ya kuga mwanoka akarihwo ciringi 400 na after arikia mieri 3 agatwarwo kothi acio ona mena kuria mucietio muno marahinyiririka tondu acio ni marahota kuhasu no ale moka mauma na guku moka cukuru ungirora namba nene ya andu aria mararutwo magongona mau ti andu aria me wira-ini muno ni andu aria me cukuru uria kurathi na mbere ni atiri kama githĩnji uyo gigakinya mwina kama wa Kang'etheri mumite handu haraihu muno koguo ni mwagereire steps mwana uyu ndarenda guthie na thimo ya China arenda iPhone mwana uyu ndarenda guthie maguru arenda Prado na wewe muciari ri ona ukienda guteithia mwana uyu na ithu thirikari tukienda kumuteithia agie na mbeca ri we ukiona mwana waku ni aumagara na ukumutwarite cukuru tondu hau niho hena thina tutanamba ona guthi kumahe wira wa murehe thukuru ndarikitie no ni aroka mucie na ngari ni aroka mucie na lifestyle iguru muno no muciari ndaramukuco na muri atiriri he ona tondu ni woka na nwandehera kina na kina kawikaga atia cukuru ithu tugithoma githĩnji aciari ni mokaga ona matatwirite oko ni kanyumba mukomboreirwo handu okoro mwi hostel ona ndatindaga no anga muciari wakwa akirina gutinda gikwira ni nguka na tondu ni oi actually aciari makoro nginya ka extra safi ati safi yaku ni ukumukora ni okiri okiuma kirathi no thiko icio ngiuria aciari aingi mwiretu waku ri aikaraga ku matioi na kwoguo ona tukimateithagia kugia na wira tondu thirikari itu wa mbere tarone twirigite kwandika andu aria mararikirie university andu aria marakiriria na magacoka
rĩngĩ matirĩ na ũndũ mareka nĩ tũramoya tarĩ intern na twamoya yani nita kwambĩrĩrio nĩgetha mahote gũteithĩrĩria county kamwĩra kumĩrĩte ũndũ no ingĩenda ũguo ona korwo kwa apply marenda maica ma igũrũ marenda mabesa ma 200,000 no nona werwo arĩa wambĩrĩria intern rĩ woka wĩrerete wambĩrĩria nĩgetha gũkĩgĩa na opportunity thĩinĩ wa county rĩ nĩ ũrahota kũingĩra so me I want to say gwenda kuga kwĩna thĩna ciana citũ ciĩna thĩna aciari aitũ rĩngĩ aciari nĩ twateire njĩra ya ũhoro wa kũrera ciana citũ please aciari cokai o harĩa nĩgetha mũmenyage mwana waku athiĩte thukuru kũ araikara kũ indo icio ara gĩthĩnji tũgĩthoma twarehagĩrwo nginya mũtu wa gĩthĩi twaneanagĩrwo nginya mboga tũrĩe thaa ici lifestyle ya mwana ũcio arenda gũikara ona amwe tũtwarente niĩ DMC na me university kana me college ndĩ haraihu mũno nao mesha mao me igũrũ mũno mena mbeca no nĩ ngwenda kwĩra ciana citũ o ũguo maũndũ mau maroneka me mega no ũguo gĩkuũ gĩgũkuhĩrĩirie after mwana ũcio moragwo nĩ ũronire nĩ kũraumĩrire mũirĩtu arauga we nĩ wongerarĩ sacrifice we nĩ etĩtwo niĩ ndĩmũria ciana citũ na njũria ciari ĩtĩkĩrai gwĩtĩkĩra maica ũrĩa marĩ na no mũgakinyanĩra ndioe mũthenya ona ũmwe ndiakirĩte ngeciria hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ ya mũtu wa gĩthĩi wa gũtũmanĩrwo no ngũre mũtu nginya ukinyanire ni hakuhe guthuka itaninite ona ungienda kuria mutu wa namba ĩmwe umuthi ona ungienda guthi kugura hostess ni ukumigura koguo kwambiriria kuria kanini oru gutikagirio karia wega haya wiro wa county wa governor Kang'ata ura apply atia ucio wa sitakwate icio cia tari internship twanagirira na twanirira gukerwo arutwo maiganona andu ukitwanagira tukauga ati ni turenda andu arĩa mathomeire uhoro wa waki wa barabara ni turanirira andu arĩa marutete uhoro wa administration kana o kothi o yothe ethiaga na kũringana ofisi fulani ri irabatara andu aigana na nigetha meke ũguo no nginya na mawĩra maitũ makoragwo me genuine na makoragwo free and fair todo mathiaga in the system ona tutikoragwo na hard copy ati uria tene andu matwaraga marua ugathi ukaigira koguo system ni hotaga go pick na moka mwekithio interview toyaga andu a mbere tukamoya aya 10 ni very qualified aya ngimakaigwo kugithi kuonekete opportunity mathia magipushago no we angikorwo ndukuihurigari ni uguteithika koguo no nginya kwagĩa na opportunity ukomena atwanagirira nginya makanitha-ini twanagirira gutiri kundu advertisement stanagirirwo thank you Liz ndikatuthi kwa new kuria kundu gitagwo Kinyona Kinyona kuhana atia Kinyona ni kwega na ni njokagia ngatho muno ni tondu wa mwikari wa Kinyona uria etikirie kuhe kura ciake na no njuge kuma hĩndĩ ndathurirwo mwaka ũcio ũmwe ni ndutete wira ingĩrũgama ũguo itangĩconoka mbere ya Ngai na mbere ya andũ tondu nĩ thondekete irathi cia natharĩ gavana witũ nĩ aheanaga ũcũrũ no na akĩheanaga ũcũrũ twatigire irathi citũ nĩ njega nĩ ndaugire nĩ tũthondekete kirathi gĩa Gacoco kirathi kĩa Rarakwa kirathi gĩa Kinyona thaa ici twina kirathi na mbere guthondekwo renovation yatigarire andũ a wendi mwega foro nĩ mambĩrĩria kirathi no magĩkinya handũ magĩtigĩrĩra nikĩo kirarĩka actually by Monday kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩrĩkĩte hau mũrĩmo wa Kinyona he gacukuru getagwo Gĩcuka na kirathi kĩao gĩtenda-inĩ na nĩ kĩheanĩtwo contractor agũkorwo ground kuma ũmũthĩ nigetha matigĩrĩre kirathi kĩu nĩ gĩathiĩ wega kwĩna kirathi gĩkũrĩa Njogu-inĩ na Njogu-inĩ na kuo nĩ tũramakĩra kirathi kĩerũ nĩ ngoretwo ngĩthondeka barabara na ni wega kumenya hĩndĩ ĩrĩa twaingĩrire nĩ twakorire andũ aitũ mena thĩna wa barabara twahingũrire barabara ina kũrĩa Ndũgamano kũndũ andũ matangĩahotire gũkinya no kũhingũra ndahingũrire no nĩ ndĩrathiĩ ndĩmethagĩra mbeca nĩgetha ĩkĩrwo maram na ĩkinyare na makinyonia handũ tũngĩehera kĩrĩma-inĩ tũtuĩkanie tumĩrĩre na koguo ĩyo nĩ barabara ĩrĩa ndambĩrĩirie nao nĩ thondekete harĩa Kamũng'ang'a nĩ thondekete na harĩa Gatũmbĩ itora retagwo Irate na Gacĩra Kaihiga ngiuga ũguo andũ a Kinyona nĩ maranyita nĩ ndĩrathondekire kũrĩa Kamũkabi kũndũ gwĩtagwo Kanjathi ũingĩrĩra harĩa thukuru-inĩ wa Kamũkabi Kanjathi ũikũrũke nginya Ititũ na kumwe tondũ nĩ gũthiĩ ndĩrathiĩ ngagũthagũtha mĩrango ona imwe no cikorwo citirarĩ cia county na ndathiĩ ndagũthagũtha harĩa kilomita hetwo cia kinya rĩngĩ gakorwo nĩ hatigwo gapanji kanini gatigarĩrĩra no nĩ njarĩtie na gavana ndigĩrĩre ona barabara ĩyo ya Ititũ inyitithanio ithie ikũrũke nginya kũrĩa gwa Peter Chege nĩ ndĩ na barabara irathondekwo
kuria Mununga na andu a Mununga mara na thina muno na tunyitanire na directors a macani barabara yo ya kuma Mununga yabatete ginya gikigira the main irari njuru muno na twanyitana na director marahota guteithiriria tumirime no kuma gathuke-ini guikuruka Musagatha ni ndiramuthondekere ndiramwenjera ndamwikira mahiga na ndiramumandira koguo ni turutite wira mwega muno kuria gwetagwo Gikoe na niko njiarirwo gwitu ni kuri uhoro wa Gikoe kuria Kamukabi Gikoe barabara yo itu ni ndirari kuo muthenya wa iyo na ni ndirakore barabara yo ni ititwo mahiga ikamanda mandu ikinyite okwa neighbor wa kuria wi muico fiu tondu no giconoko mwecimu kwao gutingeingirika koguo barabara ni ndathondekire ndiraingira Diara ningirire thi haria Ikamba ninge nyumerere haria center-ini ya Muthiria nigetha tuoerere gabarabara kau ga Kiangai turingirire ginya Rwathe andu a murimo urio ngi wa Kenyona location twina barabara na ni twaririe na cifu na tukiaria na athuria matura ni nengeretwo barabara ingi iria ndinacio ithatu ciraruga mwena wa Kenyona na koguo in 2 weeks time ni tugukorwo tukiinga mwena wa Kenyona na kunigetha tuthi na andu a Kenyona haria Karinga twina nderi turaka na nitugucokeria governor ngatho muno tondu governor hindire andu a nderi mamwariirie ndamatwara kwi governor ni amerire ni akumakira nderi na koguo ni turaka nderi hindire twaka nderi location iyo no location ire tari na health center na koguo ni ndirategire tubesa tunini nigetha hote gwakira andu a Karinga thibitari wao aka dispensary okanini gakuhota kumateithia kuria foro ndiraka kirathi he dispensary ya mbiririo na ndiarikiririo koguo kwina tubesa twiho na ninguka kurikiriria thibitari iyo ndiraria ngeka ndirauga mbeca iria cieho iria ingihota kuruta wira ucio na koguo ni nguga ni tukuruta wira na ninjo ni mukuona wega kama unjitikirie tondu kwende twari na andu a nderi na ni governor witu ni amuheaga tubesa subsidy ya iria na hindira twagira mucamanio haria Kamukabi ndamwirire ni guthi kuringaringa murango ndimuhoere coolers na ni tuhetwo kura igire kura ya Gacoco na kura ya Mununga na ria turanirie na andu a national government ni maraugire ni marokire na mara survey marona haria nderi icio cingeigwo kwa andu aitu no kwirwo murerwo murekeririe kiriko kiria mwaririe na andu a thirikari nigetha kura icio ciuke cificho. Thank you. Reke ngore ruciririe ndatondore andu gwaku kuria kundu gwitwo Kenyona habari yenu Njoroge na Liz maturore thoko ya Gacoco ari na governor arie na governor ekayora message ni cia ukanyinge muno ryo ne yakora arie na governor magure plots gatagati ga primary na duka make thoko uni maceria wa Gacoco ni wega andu a Gacoco kumwira ma tondu governor ende kumugurira thoko na ni kuga atiriri ni monete thoko ndiraka haria Mununga ni nguriganio ni kuga hena thoko njega muno turaka haria Mununga tere koragwo haria Kamukabi na koguo andu no mende gukorwo na thoko no haria Gacoco ni hagire na thina tondu kwi mundu woire kiea kiria kiagirwo gukorwo gi thoko ya Gacoco na giaka nyumba ho na ni ngeretie kwaria na andu a Kenya tondu angeherio ni andu a Kenya tondu na akite hakuhia hutie barabara angetikira kweheria nyumba iyo no tuhote kumwakira thoko no governor no gukinya report yo kwi governor kugikorwo mundu ucio ndangehota gukieheria nyumba iyo na ihenya kuringana na the national government ire ngehota kumutindika eherie no turore kana governor no ahote kumuhe thoko koguo riu ni ihoya na ndaigwa na nitukuhingia ndangioka ndawarie nao ni andu akundu gitagwo gathuke-ini thitima gathuke-ini ni wega twirane ma gathuke-ini ni moyo uri andi mateithĩtie na ni moyo kiriro kiao ni twakinyirie na ngwiciria the last time ndarorire muheshimiwa MP alikuo Munyoro alikuo na koguo ngwiciria thitima yo no ikorwo ihorete okorwo ni ndaiguire wega ndaiguire ni mekirirwo thitima koguo no ngukinyiria area MP tondu ucio ni wira wa MP wa thitima atiriri tanjira ni he kandu ndona gakiandikwo kiria horo wa Mununga dispensary ya Mununga atikaingira nyumba cia China ri cia China something ne dinanyita thegio ni ndanyita uria marauga tondu thibitari wa Mununga it is a dispensary haria yakirwo ni handu haikurukiri muno na ni hagite na irima riratuma andu metigire uhoro wa thibitari gukorwo ina hau ona ni yakirwo kundu kuriku muno no ni gwenda gucokia ngatho tondu andu aria metagwo athi ni marari na nyumba marakite hau na nyumba icio ni mararikirie na marikia nyumba icio ni ciracokirie koguo ni nie ndiranengerirwo nyumba icio ndina service ya nyumba icio na hau no ho tuguthamiria ofisi ya MCA with time no nyumba-ini icio imwe ni ndirerutire na ndirauga ni tugucia na thibitari wa Mununga na koguo ni ngwaria na
Shifo na area assistant chief next week muthenya wa Wednesday ni wega tweke public participations tondu nyumba ici ni cianyu aikaria ku nigetha mumenye uria ikuhuthika kwa cikaragwo ni caina atia wai kana dinanyita andu aria mathondekaga uhoro wa mai tunnel area yenjagwo na ku koguo moka handu ni ma developaga magaka nyumba iria maraikara magaka ofici iria meguikara twina icio twina ingi cie thiini wa Gikoe Health Center na icio ni twacokeirio na koguo icio cia Gikoe na kuria Kenyona ciagirwo gukorwo ikibenefit thibitari nyumba iria ciakitwo cia guikarwo tukomborithagia andu aria mararuta mawira within nigetha mbeca icio cioneka cigacoka kuri thibitari kahota kuona kindu na koguo andu amununga ni ndiramwiciria wega na by next week ni tugukorwo tuthamitie thibitari ucio ni ndiro ngogeithie muno ni andu ingi muno a mwena ucio wa Kenyona na ngwiciria ni uingiranitwo na andu a Kenyona kuringana na ndirona ni turoraga ni twitaga andu haha no kwerwo mwirehere hau ndari undu arauga no tutingikwira hindi iyo ni ndirarora ngona message ira ndiratumirwo haha uhoro wa mundu mwithi tawe agitongoria ni ukona thina ti kuhuthu tondu utongoria ukirio ngarama no utongoria wi challenges no ungikorwo utari na mwitano ni no njuge no ukorwo wi muritu ni nguga maundu maria hitukagira maria maritu muno ni andu gukorwo marenda makwira kindu muthi marenda undu ucio wikike rucio na ni uyona thirikari ni maundu maya ni process ona korwo no tenda ta icio ni cianagirirwo cigathie stage ya evaluation igathie stage ya kwandikirwo marua koguo no enine ona mweri umwe kana ona mweri na kindu igakinyira no challenge ni ati andu matietikagia na matietagirira number 2 andu moe muheshimiwa mbeca nyingi muno mwana arwara MCA mwana ni arwarire mwana waigatwo thukuru MCA guthire kanitha ni magwetereire andu othe makoragwo metereire na koguo challenge ikoragwo ati ni urenda gwika muno wega no nduri no hoti ucio muingi na koguo mundu te ku understand ati onawe no kwirutaniria urerutanira na ima kunene muno no makorwo mate ku understand challenges icio no challenge iria tuhota ku overcome mundu munini we well composed kana we mundu rahota kwiaria gutire office utangiingira no urehere andu akinyona kindu uguo ni njitikite ni muramakira nderi mwina governor no iria no mbeca riraguithia ni murote kumenya niki kiratuma bei ya iria na mbere na kugwa ndiraritie na waziri wa agriculture na ndiramwira ndireretwo iteta riu no gwiciria maundu mamwe ni beyond governor tondu uhoro wa market na kwa ugitwaranaga na demand na koguo ni nguga uhoro ucio ni urarorwo na korwo no mumenye will ya governor itwarenda kumwikira mbeca na governor witu arenda maundu maikare memega koguo twina mucemanio tugithondeka tukiroraga na nikio turauga ona tukiongagirira uhoro wa nderi no nginya turore kana uhori wa iria urathia tena no wega gugicompare thiga ona korwo mununga iria rihana uguo no wega kurora ona matura mau mangiri iria rirendio atia giki ni njino ko gitire-ini yaku no wega gukihutia kana ni wiguite ati ciana cia thukuru ya Kiamaingi primary school stili na junior secondary nje ndiraini yaku no wega tiraini yakwa no ni itura riakwa kwa mutongoria rimwe no waga kurira tiraini yaku no kauga twina Kiamaingi kwina thina wa junior secondary school na muheshimiwa Munyoro ni eretwo na ni ndimwirite na niguririkana ngiaria na murata wakwa TSC na makinjira nimekwaria na muheshimiwa nigetha okorwo ni thina wina wikuo na hindira muheshimiwa Munyoro ririo augire ni ategete mbeca cia guthigwaka irathi thiini wa Kiamaingi turiona thina wa thukuru witagwo Kiangai na maragia na mathina mahanaine thukuru witu wa Kiangai ni wa national government na githinji ni giconoko kinene muno kuona ati thukuru ucio waciarirwo ni thukuru ira ndathomagira na thukuru ucio rari na ciana nyingi muno na thukuru ucio ni guthira urathira na urathira tondu one leadership ya cukuru ucio ti njega na ungikora mundu uria wi iguru muno ndarenda guthikiriria aria methi thukuru ni guthira urathira ndirakora mena ciana 33 thukuru ngima number 2 matire na head teacher number 3 maundu maria marekwo ku aciari wona tondu gutire na junior secondary school oko muciari arari na ciana ithatu akigwa gutire na junior secondary school araruta mwana uyu akimutwara kamenyaga uyu ndarithia na guku uyu agathi na guku makamaruta magacokio thukuru iria maumite na hindi mwana aguthie ta
kilomita 2 no hende mwalimu oririo andu a junior secondary school makuma hau makikinya thukuru ucio ngi next augire kilomita 1 no ndaratara ti kuma hau skuru thukuru ukiuma kwanyu mucie ukinye Kiangai ucoke ume Kiangai ukinye kuria kungi hena kilomita thukuru wa Kiamaingi thukuru urio ukuhiririe Kiamaingi we Kinyona okorwo ti Kinyona agikaruga matandara kana thikia Karinga koguo ni wega area MP agia na mugambo munene na hote go consider cukuru codo njugaga ni athie ikare thi na andu agithomo ataririe tondu makaya maune mamukinyire. Thank you muno kabira ngwithika kama ndero gwire atirene Daktari Isaac Mugo ari PA wa pale wa chairman hendiria warutaga parliament ajira ngogeithie muno na mundu gwitwo Pastor Anne wa Lawrence ajira ngogeithie muno na ni murata waku na ndero guthikiriria nginyo kianjia na mwalimu Jagon. Thank you mwalimu Jagon wa kwanyu. Mwalimu Jagon no agwitwo na ndakugeithia muno mwalimu Jagon na ni tucoketie ngatho muno na tukauga congratulations tondu cukuru wa mwalimu Jagon Mareira ni urekete wega muno na improvement nene muno na kwa Jagon ndika kamunuga mwa kore mwiria nitwa kina muno tondu muturutagira wira mwega. Asante Kamau. Wina kiuria kwi Madam Liz we mwega. Ndi mwega muno Kamau jetete Njoroge Kamau koguo ru no nginya hurwo fine ati wera Njoroge ground irauga ate damara ground niraria ando mena right ya kwaria tondu ndungira mundu ndukauge no ni uria ndiramera ni wega kwaria no ni wega gukirora muraria ri season and times ni very important makoiga atia I don't know kore gitu tukirera bara gitu itago Ndindi Njoro na ndo mheshimiwa wa Kiharu ni marakiuga ni arutite wira wega muno te para nyara cikoro na ira ni jaba jegera kirutaniria na magakiaria magakiuga mena deputy president wao wa itura ria Nyiri na koguo magakiuga na no mwana wao andu to gukirora no go makire kwaria na gukira no anja neguo marauga ati uhoro wa riri wa indo iria marimaga indo iria turimaga wan turacokeria Ngai ngatho kwina mbura na koguo ngaragu ne guthie thirite no indo iria turimaga ta kahua ni twerirwo na ni njui hau niho andu aingi maregwa makinegenera tondu uria twerirwo na maketira twerirwo ringi makona ndiratwarana na ciugo iria twaugire no ndireciria thirikari no irakigeria mena mbeca muhuko nego kuringana niku tondu gwe maturo tangiuga ati matire kwina thina andu othe ona twi haha andu no mauge tutire na mbeca muhuko no kiguta kinge ikarathi kiage guthie mugunda gitingeringithania nawe urokire wira woka kumatha kana wathie kwendia irigo riaku wathie irigo ni ukuga wina mbeca tondu gutire mbeca cirerutwo handu uke wikirwo muhuko koguo no nginya wirutanire na umagare makwira uguo macokageria atia uhoro ni andu akinyona ni turabangana andu akinyona ndamera ndathondeka barabara ndateithia ciana ciao na basari tondu ni ngumahe basari wiki ino yukite nie ni ndiramekera mbeca muko tondu ndenda ciana ciao cithome cikamarehera kindu na mageteithia koguo ni ndiramera tobe for now tobe to concentrate na Kinyona tondu nikuo ndihokeirwo na nie tondu thirikari eho ira yathurirwo ndirenda kwamba muikari wa Kinyona service iria ndamwirire nigetha hote gwikira mbeca ciake muhuko na hari ngigithie na hau ndona ka opportunity ni nyandikithagia mbeu njithi gatigiriro na onimona kaundu wa muisho hadin hari age mathuretwo Muranga mutwaranaga tena gavana wa Nyiroko Kang'ata mu MCS gwenda kuga ni tutwaranaga wega na otoguo ndauga utongoria rimwe ni ukoragwo na challenges na rimwe ni gukoragwo na kaundu governor no arehe undu ti maundu mothe ati tondu Kang'ata ni mwega arehaga tukauga ni mega no andu ni itwa matuare agucira makauga priority ya andu a Murang'a ri niki koguo andu a Murang'a ni maratwarana wega na mheshimiwa Kang'ata na ndigwiciria kwe area MCA thaici ungikorwo atari na kagina gake atwarire andu ao noga mundu uria kana MC ungienda kwigwithia tondu ni tu facilitate na ni twaragia uthiomi rumwe na governor. Asante Njoroge turekeria hau andu ngine make na muno na ndakwira ni ndarora mucirire waku no ria andu akwa kumaranjira na ndura mauria ciuria ingi na ndirorio cirabatara mundu ungitiwe yazin ni njira wa MCA ni njira wa governor njira wa MP na njira wa
woman rep na wira wa senator no ikoro kiuria gitirahutia na wira wa kudioragia mundu tondu ti wega no ngurire comment kana your opinion ne turekirie hau ugia na weekend njega na ngai wa moyo kurathime. Thank you very much. Ndakena muno ni kuhe opportunity na njokeria andu a Murang'a ngatho ni tondu ogo turati turutithanitie wira na mheshimiwa governor ni akugite ndoka guku ngeithia andu othe a Murang'a na utungata uria mamwirire no urathi na mbere na koguo tuguti ukimunyitagirira MC othe mena basari na koguo okoro gwaku ndikinyite no wega kwaririria MC wenzangu ni tuguka tugiciheana kama githijina kama umujetekerie ni ngugite uhoro wa gatekeepers nie ngiuma haha ni nguhoya ndungata cia Ngai mwigwatira ibururi uyu ni wanyu andu ageni matikatwire no tutongoria tondu ciana citu ni kurutwo magongona muno makirwo uhoro wa Ngai na andu acio mararehe uhoro wa Ngai aingi ao ni maruta ciana citu magongona mehithite koguo taking charge na mutuke gatekeepers ega na bururi uyu witu wi moko-ini mega tunginengerwo andu a Ngai. Thank you very much. Kama message ile ya mwisho pio guka the latest message ile igatiriri tulete governor wa Kiambu nigo ndero none thoma ndandika nginya ritwa riake akora atia tulete governor Kiambu kama that's your job ni agegwa kumwendari no to ndanauga kumwendari ri na niga we no na ndanauga no ri no ni mukenya ri nena kihoto ya gwitirwo governor tondu governor ni muruti wake wa wira ri consider it done. Yes ndoima haha ne nguthie Kiambu kuona governor Kimani wa Matangi ndimwire erorerie Inoro TV ni maramwitia. Thank you muno keturekerie hau ni umuthi ndikomba kuga uhoro tondu ndigukunginya thaa 8 kama ndu okuga uhoro ndio na mundu gitokara jawa mwangi na mundu gitwa Mike Jenga makihariria ndu wa tafarira ya Kimuri no igwa ndathie Kiambu no muthi ni Friday koguo rucio githe ti weekend na tondu ndinona mukiro horo ucio ri esa ndenge gutumire kutusi rucio ndekire nyaga umuthi ndamba uthi Kiambu na tondu horo ucio ndinona wa mukira ri na ni waigwa ndauga ndathi kuona governor ri handu ndume no ndungi no gukira wakira ri aya tidia ka fikira ine hoaine ndego gucaria tidia. Thank you. Naitwa Jane Katiko Makau, natoka Machakos County. Okay, mimi ni mfanyikazi wa kanisa, nilikuwa kwa ofisi ya kanisa. Wakati nilipigiwa simu saa 3 na around na nusu hivi ndio